And faith-based. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mũingĩ na ngwatanĩro itiganĩte cia arigitani, gĩikaro kĩrĩa kiuma kĩa arigitani gũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magĩcemania namo haro-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Na hamwe na marĩa meyumĩririe na njĩra nene nĩ arigitani kwaga kũheo indo cia kwĩgita makĩrigita arwaru a mũrimũ wa COVID-19, kwaga kũrũmbũiya marĩhi ma arigitani rĩrĩa marwara, arigitani gũkorwo makĩruta wĩra mathaa 8 matakũrĩhwo marĩhi ma njoherera, makiuga thirikari nĩ yagĩte kũrũmbũiya arigitani ũrĩa gũbatiĩ. Where a member, a doctor has a child who is sick, they go to seek services, and they're unable to pay for these services because NHIF cannot cover at that point because of the pending deductions. This is an issue that is countrywide in most of the county governments, and that has caused a lot of frustration on the doctors. Na nĩguo kũheana mbica njega ĩgiĩ mathĩna marĩa magũmĩire ũtungata ũyũ, arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ici nĩ matarĩirie wĩgiĩ mũrigitani ũmwe ũrĩa ũkoragwo rungu rwa rũhonge rwa NMS arahũthĩrire ciringi mirioni 1 kũrigitwo, nake mũrigitani ũngĩ kuma mwena wa Eldoret aragire gĩtanda kĩa ICU thibitarĩ-inĩ ĩrĩa atungataga. Moritũ maya nĩ mambũrũrire ũrugarĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na njĩra nene o nginya amwe a mbunge maremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori. To this. I don't like this. All right, easy, easy. You can't do that to your doctors and your health workers. It's not fair. It's not fair. Take it easy. Ambunge ya rĩu makĩonekana gwĩkĩrĩra nganja itua rĩa kũrekereria motungata ma ũrigitani kũrĩ thirikari cia kaunti. It's not fair. You know, Mheshimiwa, it's painful. Daktari, it's painful, Daktari. Health cannot be a business. We hear you, Mheshimiwa. And as an MP in this country, I'm so ashamed that our health situation, our health facilities, our health personnel have to go through hell. And Chair, we are talking about a country where year in, year out, we are talking about scandals, mega scandals, money lost. And people are still catwalking and going all over the place, having squandered billions, which we can't afford to put in our health sector. The solutions are in the cover, they are in the risk allowance, they are in the welfare, they are in the timely salaries of staff. We don't need to discuss. It is very sad and shameful to us as a nation to mistreat our health workers. Gũkinyanĩria na hau arigitani aya nĩ maugĩte cigana nĩ cigana na kũngĩkinya thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kũmehũgũkĩra, maugĩte nĩ meharĩirie kũiga mĩro thĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 6 mweri ũkĩte. Kwa hiyo ni shida ambazo zinaweza kutatuliwa na hatutakuwa na mgomo tukizitatua kama nchi. Tarĩki 25 kiumia tũrorete, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkagĩa na gĩikaro na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Gũkinyanĩria na rĩu maabitha a ũgima wa mwĩrĩ 2352 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa 30 nĩo matoretio nĩ mũrimũ ũyũ. And faith Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. That are registered under NHIF.